Kũringana na arĩa mareyoneire mũtino ũcio, ngari ya matatũ ĩrĩa ĩraumaga mwena wa Moro ĩgĩthiĩ Naikuru ĩratuire breki na gũte mwerekera harĩa ĩragũthanire kĩongo gwa kĩongo na rori ĩrĩa ĩraumaga Naikuru ĩgĩthiĩ Moro. Tũkuma Nyahururu tuoka tũgũthiaga Moro tuonera accident Aramis twaringana na Nissan kĩongo gwa kĩongo ĩtũrĩkire kũgũrũ yambĩrĩria kũroro yatũkora yatũringa. Mũtino ũcio ũtigĩte andũ 12 matete mĩoyo yao, arũme 6, atumia 5 na mũrutwo ũmwe ũrĩa ũraumagĩra thukuru. Mũthenya wa mũthĩ nĩ twakorwo tũgĩtigwo nĩ andũ makĩria 10 arĩa makorwo makĩonekana thĩinĩ wa mũtino ũcio. Ngari ĩno na he mwana wa cukuru ũrĩa ũkumaga cukuru, cukuru ĩtagwo ya DB gũkũ itũra rĩitũ rĩa Elbagon, ũrĩa rĩrĩa ngari yaga breki harĩa arũgamagĩra stage yao, ngari yenderea gũikũrũka yakinya gũkuhĩrĩria kona-inĩ ĩno ya handũ hetagwo Arĩmi ya Amco, ngari ĩyo yahũra kũgũrũ yanjia kũrũr na yakorwo ĩgĩcemania na rori ĩno ĩrĩa ĩkumĩte mwena wa Nyahururu, na rĩrĩa koguo andũ aingĩ nĩ makorwo magĩkua, na tũkaiga pore kũrĩ bamĩrĩ iria ciothe yahutio nĩ mũtino ũyũ. Ũguo tũrahoya Ngai ahote kũhe acio matigwo nĩ andũ ao thayũ, na arĩa mahonoka Ngai amahe kũhona kwa naihenya. Nĩ matũra kũrĩa warubaga Nyayo, angĩ mĩĩrĩ yathiĩ Moro na amwe mathiĩ mwena wa Naikuru. Aikari hamwe na ahũthĩri a barabara ĩno maugĩte mĩtino mĩingĩ nĩ ĩingĩhĩte barabara-inĩ ĩno, makĩmĩgiritithania na ũkunderu wa barabara hamwe na marima maingĩ marĩa marĩ barabara-inĩ ĩno. Mũtino ũyũ wa barabara wahanĩka tondũ wa ũkunderu wa barabara, tondũ korwo barabara yuma njariĩ na hagĩe na rĩũrĩro rĩega tũtingĩona mũtino ũcio. Na handũ haha nĩ hakoretwo hakĩgĩa na mĩtino ya bara o wiki o wiki o wiki o wiki nĩ tũkoragwo na mũtino wa barabara. Nĩ tũrahoya thirikari itũ tondũ kuma itũra rĩa Njoro gũthiĩ itũra mwena wa Moro bara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩ njũru mũno, ĩna marima, bara ĩno nĩ ngunderu na ĩna kona njũru mũno iria nginya itakoretwo ikĩrĩmbwo, nĩgetha ndereba mũgeni agakorwo akĩmenya atĩ nĩ arahora kona sharp, nĩgetha agakorwo akĩhota gwĩbanga. Koguo tũraiga thirikari itũ kũgerera andũ a KENHA matigĩrĩre bara ĩno nĩ yathondekwo to the standard, tondũ bara ĩno nĩ bara nene na nĩ ĩgeragwo nĩ ngari nyingĩ. Arĩa maragurarire maratwarirwo thibitarĩ-inĩ wa Elbagon na Nakuru PGH harĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.